kuhitithio gwa president muthure makirie kureka gugitanyo ma president 20 King Charles kwiyukia utongoria wa uthamaki wa Ngeretha na kwiranira wathani utari no shuke. Atumia ere anyina omwe gukenanira na kuhimbaniria iri omwe wao acokete mucie thutha wa miaka 60. Cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni Inooro TV mani mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 tuko tukikumenyithia maũndũ matiganĩte marĩa andĩki aitũ a mohoro makoretwo makĩharĩria mũthenya wa ũmũthĩ tuko tukikumenyithia harĩa meharĩrĩria ma kĩharo gĩa Kasarani makinyĩte nĩ ũndũ wa kwĩhĩtithio kwa president muthure William Ruto mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Oho tuko tukikumenyithia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo King Charles III kana King Charles wa gatatu uroratwikire muthamaki wa kuria mwena wa Ngeretha thutha wa gukwirwo ni mamu wao Queen Elizabeth II. Oro hau ntuko twikumenyithia uhoro wa ari anyina eri akuma county ya Naikuru aria macokire kuonana thutha wa miaka 60 ya gukorwo matari hamwe. Macio na mangĩ maingĩ ni guku metha-inĩ itũ ya mohoro ma Inooro thaa 3 mũtorito na njĩra ya ciĩkwetagwo Stanley Kenyanjui niĩ njĩtagwo Jambi Wanjaũ na rĩu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati munene wa mbirarũ Robert Kibochi ni atongoretie maabitha a mbirarũ meharĩrĩinĩ ma igongona rĩa kwĩhĩtithia president muthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua rĩrĩa rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico augĩte kamĩtĩ ya ituĩka nĩ iganĩire na meharĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na gwĩkinyeria mũthenya wa kiumia hwainĩ gũtirĩ ũndũ ũtagakorwo ũrĩkĩrĩire. Gathoni wa Njihia ena riboti makiria. Thiko igere mbere ya igongona rĩa kwĩhĩtithia president muthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, maabitha a mbirarũ mathiĩte na mbere na gũtabania meharĩrĩria ma mũthia ma kũgemia igongona rĩu. Maabitha aya mareharĩria kuona president Uhuru Kenyatta ni agathũrima baredi ya maabitha aya rita rĩa mũthia mbere yake kũneana mathaga ma ũtongoria kũrĩ president wa gatano. Kamĩtĩ ya ituĩka ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico nĩ thũrimĩte meharĩrĩria kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩratanya gũkanyita ũgeni makĩria ma ageni 60,000. And we have confirmations from presidents and heads of states across Africa. That's totaling to 20 in number. All are welcome for this event on Tuesday. However, because of controls, we'll have a limited invitation. You can see the dais can only accommodate a certain number of people. We'll have a limited invitation of 2,500 VIPs at the main dais. But the rest of the places, all Kenyans are welcome. Maabitha 10,000 nĩo kũringana na ministry ya ũgitĩri magateithĩrĩria kũrehe mũtaratara mũkinyanĩru kĩharo-inĩ gĩkĩ kumana na wĩingĩ wa andũ ũrĩa ũngĩrehe gĩthagathago. A lot of our VIPs have been gracious enough to agree that early morning we do common pooling, and therefore we shall be announcing designated areas where these VIPs will be picked so that we use pooling services to make the traffic a little lighter. However, for those who must use their
private vehicles to bring themselves here. We have various categories of stickers, and people will be directed by traffic accordingly, depending on the stickers that they will be using. Na kumana na wĩingĩ ũyũ Akenya nĩ moritio magakinya kĩharo-inĩ gĩkĩ gũgĩkinya thaa 1 cia kĩroko nĩguo igongona rĩothe rĩkĩambĩrĩria thaa 4:30 andũ othe magakorwo mebangĩte harĩa magĩrĩire. There is some space that we have that will try to accommodate overflow to the extent of 20,000, and I think that will not be allowed to be outside the stadium. There is an overflow space where we will mount screens so that the people who are in that space can also be able to follow the proceedings. Kĩbico augĩte kũrĩ na ahũri biacara makaheo rũtha rwa kwenderia ageni indo itiganĩte no nginyagia marũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara. We have a committee that has been set up to vet so that we don't also have inappropriate hawking. We have no doubt that we'll have a very colorful ceremony on Tuesday, and we have given it all that it takes to make our country proud by showing the rest of Africa that we are capable of delivering very orderly and colorful events like we've always done. Girifotera Inooro TV jitagwo Gathoni wajihia. Urorare mutirithia wa Raila Odinga akihitaitano-ini kia President Martha Karua augite ati ni arecurania guthii igoti-ini ria Afrika ya irathiro niguo atwirwo itua ria igoti ria Supreme cira-ini wa gutetia githurano kia President. Akiaria ari Kimunye kaunti-ini ya Kirinyaga, Karua augite ati ndagutigithiria nginya kihoto kia Akenya kioneke. Miario yake ni nyititwo baru ni muikariri giti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga Mureithi wa Kang'ara. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka augite ati thutha wa kurika kwa ithurano ihinda ria gutungatira muingi ni riambiriirie agitumira President Muthula William Ruto ndumiriri cia wendi mwega thutha wa uhotani wake. Although we disagree with their decision, guceria kwa gite bau ni bukurekire atia no kugeria kuga judgment yote njega usuwira te muthiru ni mwene ndiaga nanga thibio na no ndireciria tondu igoti riragitwirire twina hote ai a hot air balloon can take me to another country to seek justice, so onogu no ndira consider and it's my right. Njeterere judgment yare kwa I take steps. It is my right to question, and at 64 you can't teach me how not to question. I've been questioning all this time, so I continue doing what I must do. And I'm available to lead those who feel, to lead Kenyans who feel that our leadership, the Azimio leadership, adds value to our supporters countrywide. Take heart. A luta continua. This work is still on. It's not over till it's over. Turenda mukoro opposition. Check and balance. Thirikari. Kawa gaitu nikarari boega mashani maitu marari boega iria ritu rirari boega barabara citu ni iratho de kwega na damu citu na cido ciothe koguo check and balance iyo ni otu kwenda mukoro mwe strong or one defection muache macho ni madhiri bendio. 5 years is a short time, and we are going to serve in opposition the best way we can, and we are ready. We are ready, so don't be hakuna kitu ya kuwa na shida. I now want to take this opportunity also congratulate President-elect who will become president on Tuesday, William Ruto.
King Charles III ni ahitithitio ta muthamaki mweru wa Ngeretha igongona riu rikitafanĩrio nyũmba-inĩ ya uthamaki ya St James Palace. Hĩndĩ igongona riu King Charles ni anĩrĩire atĩ Queen Elizabeth agathikwo tarĩki 19 mweri uyu. King Charles III eranĩire gũtwarithia na mbere kĩoneki gĩa Queen Elizabeth ya gũtungatĩra na wĩrutĩri na wendo mũingĩ wa bũrũri ũcio na mabũrũri mangĩ marĩa makoragwo ngwatanĩro-inĩ ya Commonwealth. King Charles ni anyuire muuma wa kũgitĩra kanitha wa Scotland na eranĩra gũtĩa na gwathĩkĩra gatiba na thirikari hĩndĩ ciothe. Agĩcakaya nyina, King Charles augĩte Queen Elizabeth ararĩ mwĩrutĩri mawĩra ma mũingĩ. In taking up these responsibilities, I shall strive to follow the inspiring example I have been set in upholding constitutional government and to seek the peace, harmony and prosperity of the peoples of these islands and of the Commonwealth realms and territories throughout the world. I, Charles III, by the grace of God, of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and of my other realms and territories, King, Defender of the Faith, do faithfully promise and swear that I shall inviolably maintain and preserve the settlement of the true Protestant religion as established by the laws made in Scotland. Hip hip! Hooray! Hip hip! No thika igĩrĩtu itigarĩte President Uhuru Kenyatta aneane matamu motongoria kũrĩ ituĩka rĩerũ rĩa wathani. Itiri harĩa wathani wake rĩrahingũra ibuku rĩerũ rĩa rũgano rwa marĩa arakinyanĩirie hĩndĩ ya wathani wake wa mĩaka 10. Waki wa mabarabara nĩ kĩmwe gĩa itugĩ iria nomu cia Uhuru kĩrĩa gĩteithĩrĩirie kũhingũra matũra na kũhũthia ũkui na mĩthiĩre. Riboti-inĩ ya mwanya ĩgiĩ icoka cia Uhuru, Julius Kareithi wa Mũnene nĩ arenjera ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Wathani wa President Uhuru Kenyatta wa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu rũrete kwandĩkwo rũgano-inĩ rũrĩa rwĩtambagĩrio njiarwa nginyagia njiarwa, na rũgano-inĩ rũrũ gũkuĩtwo ngumo ya tabarĩra nyingĩ iria ikinyanĩirio nĩ thirikari yake, na gatagatĩ-inĩ ka ici waki wa mabarabara ũroneka kũhenia na ũtheri wa mwanya kĩhinga-inĩ kĩa wathani ũrĩa ũgomeirwo nĩ mbĩtĩka cia mũthemba haro-inĩ cia wathani. So the infrastructure development during my tenure was affirmation of the promise to transform Kenya as a strategic frontier featuring strategic prioritized projects. Ngumo yake harĩ waki wa makĩria ma kilomita 10,000 cia barabara cia rami ĩbunjĩte rekodi ya gũkorwo atĩ rungu rwa wathani wake nĩrĩo gwakwo mũtambũrũko mũnene wa barabara ũrĩa ũkĩrĩte iria cianakwo nĩ thirikari ciothe iria ihatũkĩte ituranĩirwo hamwe kuma rĩrĩa aiyũkirie wathani. These include the construction of the SDR, the road network across our country, including the Nairobi Expressway, Kenya's new shipyards in Mombasa and Kisumu, have all put our country on a global trajectory. Barabara ya kilomita 540 ya Mau ĩretwĩkanĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri yugũrĩte feji ya mbere ya tabarĩra cia goro iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya Uhuru na nĩ ĩteithĩrĩirie kũhingũra matũra na njĩra nene makĩria umĩri-inĩ wa magetha. Tũbatiĩ gwĩtĩra na njĩra nene wĩra ũrutĩtwo nĩ mũgathe President Uhuru Kenyatta, tondũ wĩra ũcio ũrutĩte nĩ awakĩte mũthingi mũrũmu wa gũteithia njiarwa cia rĩu na njiarwa igoka mĩaka mĩingĩ igoka. Tũgagicokeria thirikari itu ngatho tondu ugo nako ni kurimo harĩ makĩndũ kanyamũ gaku ni kũhota kuumĩria. Mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 warĩ gacũmbĩrĩ, ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta wacokeririe tabarĩra ya batĩre yarongoreirie kũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ ya Mombasa na Waiyaki na tabarĩra ya kilomita 20 ya barabara ya 1 kwa 1 kuma Mlolongo kũgerera kĩharo-inĩ kĩa ndege JKIA na mũciĩ mũnene wa Nairobi werekeire Westlands ĩkĩanjĩrĩria.
Ona waki wayo kirehaga uguni uyu ni watungiririo mbukirira kuma mwena na mwena, amwe makimigiritania na witangi wa besha, amwe yahuthirire besha itanyihire shiringi bilioni 49. All these are a dream that have come true to many Kenyans whose contribution to livelihoods, our people, will be hugely impactful. Kuri tariki 10 mweri wa kenda mwaka wa 2020 tabarira ya bilioni 1.2 ya kuruguria mugithi mukuru ni yaruguririo kuthia mithiire ya andu mucii wa Nairobi na gukinya matura maria marigiciirie na yanjiririe gutungatira andu matanyihire milioni 1.3 o mweri. Ihenya-inĩ rĩa kũnina gĩtango kĩa mũhatĩkano mucii munene wa Nairobi, thirikari ya Uhuru yokire na mũbango wa kwararamia barabara ya kilomita 16 ya Western Bypass ĩrĩa yanyihagia thabarĩ ya kuma Kiambu gũthiĩ Kajiado ĩgĩthiĩ kũnyitana na barabara ya Southern Bypass. Waki wa barabara ya kilomita 44 ya Keno gũthiĩ Maru ũgereire Sagana muigana wa shiringi bilioni 14 ĩninĩte mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ĩyo na kũheritwo matura marĩa matarĩ na igweta ta Makuyu, Kabiti hamwe na Maranjaũ. Gũkũ gwitũ Kabiti na Maranjaũ na Karia-inĩ nĩ gũgũcenjia gũkorwo kwĩ kwega nĩ ũndũ wa barabara ĩno. President Uhuru Kenyatta agĩtiriha wathani wake atigĩra aikari a gĩcũa-inĩ kĩheo gĩa bata o kuma gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu, barabara ya gũtuĩkania Sudan ya mũhuro nginyagia Ethiopia kũgerera mũbango wa Lapset na wambatĩria wa ikĩro cia barabara ya Lamu gũthiĩ Garsen gũkanyitithania gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na rũgongo rwaguo. Na igacoka igateithĩrĩria mũno onjoria arĩa mararuta wĩra gũkũ Lamu gũtwara indo ciao Nairobi na gũtwara Mombasa. Andũ arĩa marathiĩ gũcera ũhoro wa tourism ũgakorwo ũthiĩte na mbere mũno. Mũbango-inĩ wa kũhũthia mĩthiĩre iria-inĩ, thirikari nĩ ĩturĩte barabara itiganĩte igũrũ wa iria na ona waki wa barabara ya Dogo Kundu kaunti-inĩ ya Mombasa ũrorete kũinĩkĩrĩra. Ici no gatagatĩ ka tabarĩra nyingĩ irahũrĩrwo rũhĩ wathani-inĩ wa mĩaka 10 ya President Uhuru Kenyatta. Maitho mothe rĩu maroretio kũrĩ ituĩka rĩerũ rĩa wathani thutha wa itĩna rĩa mĩaka 5 kana 10 Wanjiku agakorwo arĩ kĩhingo-inĩ na karamu na karatathi gũthukio ritũ. Mũhatĩkano wa ngari nĩ gĩtango kĩa o mũthenya kĩrĩa kĩanakorwo gĩkĩgia aingĩ arĩa maingĩraga na kuma gatagatĩ ka mucii munene wa Nairobi na wanakorwo ũgĩcũngĩrĩria bũrũri gũthiĩ hathara ya shiringi bilioni 100 o mwaka. Ĩndĩ ũki kwa tabarĩra teno ya expressway nĩ ĩteithirie hanene kũnyihia mũhatĩkano ũyũ onokorwo ti kũnina, na nĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩrĩa thirikari ya Uhuru Kenyatta ĩrerahĩra. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Aria marutaga mawĩra ma kũhonokia mũingĩ hĩndĩ ya mĩtino nĩ matabanĩte igongona rĩa kũririkana arunao aria makuĩte marĩ mawĩra-inĩ wa kũhonokia mĩoyo. Aingĩ ao marĩ a kũhũrana na mĩaki kaunti-inĩ itiganĩte nĩ matetetie thirikari na mũingĩ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagĩra kĩene wĩra wao na kwaga kũrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. Maugĩte no mahote gwĩthema na ihĩngĩca iria macemanagia nacio wĩra-inĩ angĩkorwo honge cia thirikari iria imandĩkĩte no cioe wĩra wao na ũritũ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Gacombere-inĩ ka nyũmba ya mĩcemanio ya KICC muciĩ munene wa Nairobi nĩkuo makĩria ma aruti wĩra 150 arĩa mathaitagĩra mĩtino magomanĩte gũcokanĩrĩria meciria na kũririkana arunao arĩa makuĩte marĩ wĩra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. O mwaka nĩ tũgĩaga na ũndũ ũtũmaga tũcokanĩrĩre hamwe Kenya ng'ima ona andũ a mabũrũri ma nanja nĩgetha tũgakorwo tũkĩririkana mĩoyo ĩyo ya andũ arĩa makuire marĩ raini-inĩ ya wĩra. Aingĩ a aruti wĩra aya nĩ arĩa mahũranaga na mĩaki hĩndĩ ya mĩtino na gũteithia rĩrĩa kuoneka mĩtino ya barabara kũhonokia mĩoyo na indo cia arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino. Matukanĩte arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari cia matũra, honge itiganĩte cia thirikari na ikundi itiganĩte cia kwĩrutĩra. Mimi mwenyewe ni zimamoto, waliweza kukuja kuni rescue. Hata ukiona sina vidole ni kwa sababu moto ulikuwa umeshazingira nyumba yetu wakati nilikuwa miezi 4. Na leo nikaamua ya kwamba kwa sababu
nilikuwa rescued na firefighters ni kama kulipa deni ambayo ile nimepatiwanwa, na nashukuru Mungu kuweza kufanya niende training ya firefighting. Maafitha aya maroria mwingi na thirikari kuhimbiria wira wao na kumahe gitio riria marang'ethanira na mitino. Citizens of Kenya waweze kuheshimu firefighters, wasituchape na mamawe ati tumekuja kama tumechelewa. Mbona tunachelewa? Ni kwa sababu watu hawana namba ya fire brigade, na leo tunataka tu kuhamasisha watu ya kwamba zimamoto ni marafiki wenyu na zimamoto wako hapa kuwasaidia. Tuonekaga o ndagika yo turaruta wira, tukerwo congratulations ni mwaruta wira mwega, no kuma hau gutire mundu ona wendaga kumenya woima hau uthiaga kuri yake kana uthiaga guikara ku, turiganagira o hau. Ni undu wa mogwati maria macemanagia namo ni mahoete thirikari cia matura na kambuni iria imandikite kumathondekera mirutire yao ya wira. Gikundi kimwe kia andu a wendi mwega gikoretwo gikimacokaniriria o mwaka niguo kugia na mweke wa kwaraniria, gukenanira na gukungũira wira wao. Wira wa mihaki ni wira risky tuge, tondu ni wira hindi iria andu marora kuma ugwati-ini, ithuĩ niguo tuthiaga ugwati-ini ucio nigetha tuhonokie mioyo ya andu. Hilton Mountains tukiona o mwaka no mwaka tugakorwo tukimacokeria ngatho kumera ati Kenyans we appreciate them, na ni tuonaga wira uria mekaga na tugacokia ngatho. Maumirite kuririkana maafitha 343 aria makuire makihurana na mwaki hindi ya tharikire nyakirumaniririo iria ciatabanirio ni itoi cia Al-Qaeda bururi-ini wa Amerika tariki 11 mweri wa 9 mwaka wa 2001 kuria andu makiria ma 2,700 makuire. Kwiragwo wira no ta uria ungi na aruti wira aya aria mathaitagira mitino na ngaheha itiganite maroria thirikari na Kenya kuhimbiria wira wao na muno thirikari kumahe mathomo maria marabatarania na indo iria marabatarana niguo guthaitira ngaheha o ciothe na mitino iria yeyumiria. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riu twambe tumenye ciĩgie urimi wa njuki kuria ni ati arimi a njuki kaunti-ini ya Kirinyaga mari na matanya ma kuongerereka kwa magetha ma uki riri kimera kia heho kirathie githirite. Arimi a njuki aria twaraneirie nao maugite mogaruruku maria monekete ruhonge-ini ruru maumanite na ucenjia wa riera na muingi kwaga gutumberia maria maturigiceirie. Boni wa thuku ni aratariria. Kuona ati urimi wa njuki utwaranaga na uria riera rihana hindi iria kwina urugari, njuki ni ihotaga kurura mahua-ini na miti-ini niguo kuhungairwo hindi ciothe, no riria kwina heho cikaraga miatu-ini na uguo gwakorwo na unyihu wa uki. Matura-ini maingi ma kaunti ya Kirinyaga makoretwo na heho kwa ihinda-ini ria mieri iri mihituku, no riu riera ni rianjitie gucenjia arimi magitanya kugetha uki muingaingi gukinyeria mweri-ini wa 10. Mieri iri mithiru kuma mweri wa 7 na wa 8 tuturite na heho tugita kimera gia gathano kana mworia nyoni. Ndronire riua ria mbere kuma mweri wa 7 na mieri iyo iri njuki tuturite ikiuma miatu-ini. Itura-ini ria Kiaritha Kirugu ya muciini kwa mutuota wa Mugoria ni muriithi na mutaramu wa njuki turamukora ari mihango-ini ya kuhiuhia uki akiuga ati uki ukinyitana kumana na heho. Mutuota aratariria ati gutirari na uki amu njuki itiraumaga miatu-ini indi riu niguo uki kwambiriria kuma hindi ria gukwanjiriria kugia na urugari. Hingo ya heho njuki itiumaga miatu-ini ona itithiaga kuhunga ikora cikarite o kuu uguo, no ria kwambiria kwara uguo kiro ni kiambiria kuraya guku miti-ini njuki ciena gia kuria ciena nginya pollen ikuingaha miatu-ini icoke ihunge na magua maria riu igukorwo ciongerera uki, magua maria megukorwo na uki megukorwo me maingi muno. Wadi-ini ya Kabare gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini o ino turakora murimi ungi Kabutu wa Karuitha na aratariria ati njuki ciendaga kuria mimera ina kiro. Kabutu aratariria ati kwa ihinda riri njuki ni cianjitie kuma miatu-ini na guthie nja niguo cianjiririe kumatha uki ungi, undu uria arauga ati ni gukorwo kiambatiria gikiro kia uki. Ni gukorwo miti yothe ni irathie kirutaga kiro, ta mikadamia ni irutite kiro,
mifondokia ni rutete kiro ona mitino engi na kiro kiuge kiuga ni geguthira ni gukorwo kwina wongerereku wa uki mwingi fiu. Arimi maratariria ati njuki ni ikwambiriria kuma miato-ini na niguo gukorwo na uki mwingi uria ugikorwo ukigethwo ihinda-ini ria mieri iri ukite. Kahinda gaka ni koretwo ciaranite muno na tondu tuthiete season ya riua nigetha icoke ciume tondu September ni gukorwo kwina riua nigetha icoke ciamuke ciume ici ciaritwo ithie ikige ikebange miato-ini ingi. Arimi maratanya ati njuki ni ikwambiriria kuma miato-ini niguo uki ukorwo ukigethwo kuona ati urugari ni ukwanjia kuingira. Orite aikari a Kirinyaga kwaga kuingatithagia njuki riria ciomba miti-ini riri kimera kia urugari kirambiriria. Njuki ni kindu kiega kia bata tondu ndugatemera thara ndugathie kugura irio nduka-ini ta nguku ukiohe ndwenda wogathie kunengera cia njoka wira waku no kugitira andu ya njuki na kurima organically nigetha tutigacingate tondu andu nitwingatire njuki hindi na twarimire na chemical iri anduru muno. Mwato wa njuki urutaga lita 20 cia uki na kwa ihinda riri kilo imwe rugameire ciringi 1,000. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Na twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu tugicokereria ntukona rugano rwa aria nyina eri macokire gucema wa miaka 60 ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Let us slip away. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Goko ni kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mugunda-ini mugunda uyu tu kuma ha Super Highway uraingira kilomita 2 brot iria twakwenderia 250,000 kilomita 2 brot iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi girigana ria 80 cash kana girimagana meri na installment na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingi urehe kahora. Dorere thimo 0701 828282. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Huko kwa Alpha
Alpha Mabati, we customer witu, we wafata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukurehia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Riria wanyita bonathi yaku kana kigina gyaku kia ritaya ni wega kwiyuria ni biashara iri kwingi ungihura nigetha uthie na mbere kwiyonera kindu o mweri. Shera Maridadi Motors uthomithio uria ungiingira biashara ya uguri na wendia wa ngari kana ukombani wa ngari ni lease selling ukeyonagira faida o mwisho wa mweri. Maridadi Motors tukoretwo biashara-ini ino gwa kahinda kakirite miaka 10. Ningi no tuguteithie ku import ngari yaku kiumbe na thogora mubashirire. Waigithia na ithuĩ kana wagura ngari ni turakuhe smartphone. Thimo ni 0798 00001. Ihinda nĩ rĩrĩ tondu Ahadi Real Estate nĩ twĩrutĩire gũgũteithĩrĩria kwĩgĩra na mũciĩ waku. Nĩkĩo tũkũreheire broti thaka na cia thogora mũbacĩrĩre to. Makoyo Gorifa nĩ kuma 150 nginya 230. Wĩtĩgie Maraba nĩ 750 na ciĩna title deed. Thika Makongeni kũng'ethanĩra na Phase 4 50 by 100. Makoyo Greenview 50 by 100 nĩ 350. Tũhũrĩre thimũ 0724 9433. Ahadi Real Estate, we promise, we deliver. Mutsorere kugashira kuherera Peters Driving School and Computer College. Uthomithania witu wa driving ni wa gikiro kia iguru. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Wiyandikithie umuthi kuhetũkĩra thimũ yaku *483*4# tucerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Mkono paka network huko. Airtel 4G my friend ni kama oxygen, iko kila mahali. Experience our expanded 4G network. It's better, faster everywhere. Get an Airtel line today. Airtel, the most affordable network. Oh yes, migoda yothe ya top care. Tutinangĩtie, tugatinagia. Tigire we, niwe gwatĩra broti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Kuojuja tũrakũrehera Space 32. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na 1,100 icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Na kuo matu tũrendia 195,000 only ũkabuka na 30,000. Tucerere ofisi-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. na nitwacokereria o ringi tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro kuria turamenyithia ati ni kugite na gikeno na ndia muciini umwe mwena wa Lanet Nakuru thutha wa aria nyina eri gucemania thutha wa ihinda ria miaka 60. Veronica Nyambura na Felista Muthoni mona na maitho kwa maitho ni mahimbaneirie na gikeno o nginyagia kugarakara thi tiri-ini guku family na arata makimakenerera wendo uyu. Karo Kenyugo Mwaura ena ripoti ino.
Shafashi shikegaragario mwena uyu naguo mukimo ugikimirwo mwena uria ungi itoero na nyama cigekaragirwo mwena ungi mushingo uria ukumaga muci uyu ni wa gwitanira ndia na gikeno na niguo tondu gatagataini ka mehariria maya matatu ya hura honi yerekeire muciini uyu itura-ini ria Lanet na Ikuru. Guku ni mucie kwa Veronica Nyambura urio tugitwo kuma matatu-ini ino ni mwari wa nyina ugwitwo Felista Muthoni aria monanite maitho kwa maitho umuthi thutha wa ihinda ria miaka 60. Muthoni na Nyambura makihibaniria kuriranira o nginyagia kurundana thi ni gikeno guku family na arata magicanjamuka na rwimbo. Kuratuika miaka 60 mihituku Muthoni onire muthuri na magithamira bururi wa Tanzania ona gutuika thutha wa ihinda ni macokire Kenya mwena wa Loitogito no matigana kuonana na mwari wa nyina Nyambura. Mwari wa maito tondu ni njiguaga Loitogito nguthie Loitogito tukihaica ngari na muthuri ungi wa kanitha twathia kuona riu pastor witu ngimenya mwari wa maito ndigwa eko tugithie twathie ri twamwethire kiumia kigima riu ri ndio muthuri wake uria etagwo ndaugaga Felista Muthoni. Felista Muthoni aramenyeka no atari na muthuri riu ndamwethire kiumia kigima ngira pastor riu ri atire no ndungi ngicoka gwitu mwana maitwa tuma marwari ni kwahanie ta kwaga kimera undu ingihota kumucaria na ngiaga gwiciria undu ucio wa marwa macio atuma ngienda kumuona ngiaga kwa ikinya hau ni ndicokagira ngona ni ndahitirie no Ngai ndakihoyaga. Murio wa Muthoni augite ni wocaritie tata wao na makinya o nginyagia aramenya ni athamira kuria mamutigite na agioka guikara guku Lanet na Ikuru. No riria ihinda rironekire na ndirahota guthie gwetha nginya kuria ndageire fununu ni akoragwo ndathie ndirakora ngithie kuo ngikora ni athamire na ngigeria kuririria kuria thire niguo ndonire mundu uria agurire mugunda kuri we no hotire kuhe namba ciake ngimuhurira tukiaraniria Joshua itu agikua nyina wao riu ari na miaka 113 ari na 114 sorry no ni twekite birthday na miaka 113 na ta media houses ni mokite na magikava na yario njira ya gwetha tata witu tondu mwena wa mami ni tukoretwo twina ihinda iritu muno ria kuranagia atiriri kai mwari wa nyuku uyu athire ku. Nimesikia mzuri sana kuona dada yangu na watoto wake naye akaona watoto wangu nafurahia sana. Namwambia Mungu ni asante sana. We niamuke niamuke amuka kufanya hivi kwa nyumba kwa sababu ya furaha. Mimi naona kama namuona, nilimuona kwa pisa, Masi aliniletea pisa yake. Sasa nilimuona nikaona ni yeye tu. Eria ya makiuga nyote ria mari nayo no ininirwo ni guikarania gwa kahinda. Ni ndiracoka na ihenya ndina mwana ndiratigire guikara na mwari wa maito guku tukenanire ona konde kuhanda ni meguthie kuhandira tuhandaga mweri wa 10 ni makahande na marimire hata wa vijana yake wakirudi wajue tutakaa na huyu sijui mwezi moja sijui baka ni muone hiyo maso tuangaliana hivi tukule pamoja tulale pamoja tuongee pamoja baka nisikie mimi na Simba hata mimi ni Simba kabisa ndio niende kwetu na kitambi. Gerifotera Inooro TV getwa Karo Kenyugo Mwaura.
Tugethi na mbere ni ati mũndũrũme ũmwe ũrĩa worire kwa mũciĩ mĩaka 53 mĩhĩtũku nĩ ahũndũkĩte na mũciĩ ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na andũ hiũ na gĩkeno nĩ andũ a mũciĩ arata na andũ a itũũra rĩa Gaciongo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Kũrĩkanĩte atĩ Njerũ Mũirũ orire mũciĩ nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũherithio nĩ mamawe ũrĩa maikaraga nake o arĩ o mwanake mũnini. Njerũ Mũirũ aumagarire kuma kwa mũciĩ mwaka-inĩ wa 1969 nĩguo gwetha ũtũũro mwerũ thutha wa ngucanio na mamawe, no kiumia kĩmwe gĩthiru nĩ erĩga kũhũndũka na mũciĩ akuĩte nguo ciake iria arĩ nacio. Thutha wa mĩaka ĩyo yothe Njerũ ndarĩ ahikania, na ũguo acokete erũgamĩtie na thengia gũkorwo ndoĩ kwaria rũthiomi rwa Gĩthwaĩri ona kana Gĩthũngũ, augĩte akoretwo akĩruta mawĩra ma cibarũa. Na nabiko kamba na botera na thino chwo kamba ethira ni tembea ku barage betigete mome ngithikiria bonge kalapo yuna kalai twa bigemo na kimwe na mina mianke yukuigwa mianka 45 yuka mwana katole nako panyake monini na kyatumboka yulo kalambiri ngo kwenukia kwenu Tharaka nĩguo kũmũhotithia kũhũndũka na mũciĩ. Mũriũ wa mũciĩ kũrĩa arigĩrĩirie kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 10 niwe wamũringĩrĩirie gwethana na andũ ao a nyũmba. Kwa bahati mzuri mali sasa alikuwa anafanya kazi hiyo familia, mojawapo wa vijana wa hiyo familia ni assistant chief wa area hiyo, ndio aliona huyu mzee anaendelea kuzeeka, anaisha nguvu. Sasa kafikiria kuwasiliana na watu wa pande hii waone kama huyu mzee ataweza kukubalika kwao nyumbani, watu wao familia yao ijulikane. Mwanake ũcio akũrĩte o akĩmuonaga itũũra-inĩ rĩu rĩao kũrĩa acokire agĩtuĩka cibũ, na ũguo akĩhũthĩra hinya na ũhoti wake gũteithĩrĩria mũndũrũme ũcio kũinũka kwao. Na familia wanafurahi kumwona na tunafurahi ya kwamba wamemkubali na wanaendelea naye vizuri kwa ile miaka imebaki. Kũringana na Njerũ nĩ atĩ ehĩtĩte kwaga gũgacoka na mũciĩ kumanagia na haro ĩrĩa atũngagio nĩ mamawe o arĩ o mũnini, ona gũtuĩka rĩu nĩ acenjetie meciria na akainũka, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ andũ a nyũmba yao. Mimi ni furahi sana kuona huyo msichana wetu, kijana wetu amekuja hapa kwetu. Tunafurahi sana kumuona. Matarire ũrĩa makoretwo magĩethana nake no mwĩhoko wao wa kũmuona ũkaringa ihiga. Ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmatũngia meciria maritũ, amu kũrĩ ona mahinda maneciria atĩ nĩ akuire. Hata nilikuwa Jumamosi nikamkuta hapa, nikamwambia Mungu asante sana kwa kuniletea huyu bwanangu. Huyu bwanangu sasa atakaa hapa, atajenga nyumba hapa, ajaa dunia. Atawa kwa hapo kwa mzanga. Mimi ni watu, hata mimi siku yangu ipika ni kwa mzanga, twende kwa mbinguni kwa Mungu. Lakini unamwombea akae saa akae. Namwambia akae miaka ingine 40 ama 50. Sawa kijana. Utamfunza Kitharaka sasa sawa. Utamfunza Kitharaka na atajua Kitharaka huyu. Na atalima. Alima zamba. Sivyo? Tibu. No rĩu kũhũndũka gwake nĩ kũmaũrĩte mũrigo mũritũ na kĩgirĩko kĩnene na gũkinyia mũthia mĩaka 50 ĩrĩa makoretwo makĩyũria kũrĩa Njerũ wao athire, no makaga wa kũmacokeria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũtuthũko wa COVID-19 nĩ wathararirie mĩtũrĩre ya aingĩ thĩinĩ wa thĩ, na gũkũ bũrũri-inĩ andũ matanyiheire milioni 1.7 makĩũrwo nĩ mawĩra. Angĩ makiri nĩ magũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa ũrigiti wa COVID-19, na Kenya 5,600 nĩ makuire. Ta mabũrũri mangĩ, President Uhuru Kenyatta ambĩrĩirie na kũgathĩka mawatho ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, ta kũhinga thukuru ciothe na kũmba kamĩtĩ ya gũtereba mĩbango ya kũhũrana na COVID-19. Kate Muthoni nĩ aharĩirie riboti ya ũrĩa wathani wa Uhuru Kenyatta wahũranire na COVID-19. Tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka wa 2019 nĩguo riboti ya mbere ya mũrimũ wa COVID-19 yandĩkithirio mwena wa Wuhan bũrũri-inĩ wa China.
kumana na uria murimu uyu wambiriirie gutamba na ihenya mabururi-ini ngurani tariki 28 mweri wa keri mwaka wa 2020 President Uhuru Kenyatta ni athondekire kamiti ya andu 12 iria yari na gibarua gia guthondeka mitaratara ya kugitira akenya kumana na murimu uyu o hamwe na gutigirira o kaunti niri na ceceni cia keheri-ini cia kurigita murimu uyu na yatongoragio ni minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe. And I expect you to use your full skill and knowledge to help us achieve this particular objective, dealing and confronting with emerging challenges such as the coronavirus, and there is an executive order that I have signed today, which I expect you to begin implementing immediately. Tariki 11 mweri wa gatatu mwaka wa 2020 ruhonge rwa ugima wa mwiri ngwataniro-ini ya urumwe wa mabururi ni rwarutire ndumiriri ya kwanirira murimu wa COVID-19 togwati wa thi amu ihinda-ini riu andu makiria ma 118 a mabururi 114 nio marwarite murimu uyu nacio ikuo 291 ikiandikithio na muthenya umwe thutha ucio niguo riboti ya mbere ya murimu wa COVID-19 yandikithirio guku bururi-ini. I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Tariki 15 mweri wa gatatu andu atatu nio marwarite murimu uyu guku bururi-ini na itemi ria kurigiriria ndugatambe makiria. President Uhuru ni agathikire mawatho matiganite ta kurugamia thabari ciothe cia ndege kuma mabururi maria mari na riboti cia COVID-19, kurugamia mihango ya mathomo thukuru-ini ciothe na arutwo makiurio mainuke micini orio, kambuni ikiurio cietikiria aruti wira acio marutire wira micini, ceceni cia andu guthambia moko ikigathikwo biacara-ini itiganite na makambuni-ini, na oho andu makiurio metheme gukuhaniriria na guikara mari ikundi nene na thuguri-ini ya indo itiganite. Akenya makiurio mahimbirie uhuthiri wa mbeca cia thimu amu kunyita mbeca ni gwatambagia murimu uyu. Only Kenyan citizens and foreigners with valid residence permits will be allowed to come in, provided they proceed on self-quarantine or to a government-designated quarantine facility. Gukinyiria tariki 25 mweri wa gatatu andu 28 nio marwarite guku bururi-ini, kionereria ati murimu uyu no watambaga na ihenya ona thengia wa mawatho maria magathikitwo, na hau niho President Uhuru agathikire watho wa curfew ya kwambiriria themwe cia hwaini nginyagia thaa 11 cia kiroko, na oho akirugamia thabari ciothe cia ndege cia kuma mabururi-ini ma nanja. These additional measures have been taken as a clear result of Kenyans failing to heed to advice. Let us not find ourselves being forced to take even sterner action. Kuona mututhuko wa murimu uyu ni wathararie miturire na biacara cia andu aingi, President Uhuru ni arekereirie kigina gia guteithiriria kunyitira ikundi itiganite ta andu akuru na family iria itehotete, kuria oho thirikari yarekereirie kigina gia gukombithia onjoria na ene biacara nini, na oho President akiambiriria mutaratara wa kazi mtaani uria waheaga andu ethi mawira o hamwe na guteithiriria gutheria matura matiganite, kuria mutaratara uyu wahotire kuguna andu ethi makiria ma 270 amu watabanagio na ikereka. President Uhuru akigathika mawatho macio, onake President wa bururi wa Uganda Yoweri Museveni ni agathikire mawatho ma kugitira aikari a bururi ucio ta watho wa curfew na kwaga gukuhaniriria. No President wa bururi turigaine wa Tanzania Mutigaire John Pombe Magufuli gutire watho agathikire, indi ataraga aikari a bururi ucio mathie na mbere na muturire wao ota mutugo niguo gwithema na utonga wa bururi ucio kugwa, undu uria wacungiriirie murimu uyu gutamba na njira nene, kuringana na riboti iria yacokire kurekererio ni muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese nene ya Dar es Salaam. Riria njanjo ya kuhurana na murimu wa COVID-19 yambiriirie kuheanwo mabururi-ini ma Ngeretha, President Uhuru atigereire ni aracaria njira cia kurehera a Kenya, kuria ambiriirie gutabania micemanio na atongoria mabururi matiganite, na kuri tariki 3 mweri wa gatatu mwaka wa 2021 bururi wa Kenya ni wamukirire murigo wa mbere wa njanjo milioni 1.2 iria ciari cia muthemba wa AstraZeneca.
Mihango ya kuheana njanjo yambĩrĩirio orio na yatabanagio na makereka matatu kũrĩ ikereka rĩa mbere rĩarĩ rĩa kũguna andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwata mũrimũ ũyũ tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga ta mandagĩtarĩ, borithi, mbirarũ o hamwe na arimũ, narĩo ikereka rĩa kerĩ rĩkinyagio kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 58 gũthiĩ igũrũ o hamwe na andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩacũngĩrĩirie makorwo hatĩka-inĩ ya gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Ikereka rĩa gatatũ rĩarĩ rĩgune Kenya acio angĩ a kuma mĩaka 18 gũthiĩ igũrũ. Mihango ya uheani wa njanjo ĩgĩthiaga na mbere, President Uhuru oho nĩ arutire watho wa kũhinga na kũrũgamia mihango ya kũingĩrana kuma kaunti-inĩ 5 iria nĩ Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Mombasa, kũrĩa mũrimũ ũyũ wonekanaga gũtamba na gĩkĩro kĩa igũrũ na kaunti icio ciahingũrirwo thutha wa namba cia arwaru gũikũrũka. Thirikari ya President Uhuru kũgerera Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ na Ministry ya Ũgitĩri yarutanĩirie na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra nĩ yang'ethanĩra na mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 2 wagũmĩire thĩ yothe, kũrĩa thirikari yatigagĩrĩra nĩ ĩraririkania Akenya bata wa gwĩkĩra mask na gwĩthamba moko, na oho kambeni cia kũria andũ mathecwo njanjo ya COVID-19 ciatabanagio kaunti-inĩ ciothe nĩ atongoria, arigitani o hamwe na macibũ. Nĩ mũtuthũko wathararirie mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ, ĩndĩ makinya mau President Uhuru Kenyatta atacokirie kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire bũrũri-inĩ wa China nĩmo mateithĩrĩirie gũkũra bũrũri kumana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ, kũrĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ thirikari yateanĩirie mawatho matiganĩte marĩa magathĩkĩtwo ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ ta wĩkĩri wa mask, na nĩ ũndũ wateithĩrĩirie nĩguo Akenya mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao ta mũtugo, ĩndĩ gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhango ya gũthecana njanjo ya mũrimũ ũyũ no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya makĩria ma milioni 20.9 mathecetwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Eston Kimani, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kuma kaunti ya Murang'a, ũrĩa wagĩire ngumo na akĩmenyeka nĩ ũndũ wa ũtaaramu na ũcamba wake wa kũnyita nyoka nĩ akuĩte. Kimani akuire kiumia kĩhĩtũku na nĩ arathikirwo itũũra-inĩ rĩa Nyakĩega, Kadundu kũrigania na taũni ya Murang'a, ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Kũrarĩ na kĩeha itũũra-inĩ rĩu. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Nyakĩega, Kadundu kũrigania na taũni ya Murang'a, mũingĩ na arata meyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma Eston Kimani. Kimani agĩrĩire na ngumo kumana na ũcamba na ũtaaramu wake wa kũhĩtana na kũnyita nyoka iria ciagagagia mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mbica ici cikĩonania ũrĩa Eston athiaga mĩtũkĩ yerwo kũrĩ handũ honeka nyoka iragia andũ, na akĩhũthĩra ũũgĩ wake akahota kũmĩhĩta na kũmĩnyita atekũmĩguraria na etekũmũguraria. Tukimui na ngumo yake kuringana ũrĩa arakĩanjĩtie kwĩrutĩra mawĩra-inĩ make wĩra-inĩ wa boda boda, aracoka nyingĩ arathiĩ araingĩra sector-inĩ ya KWS kũrĩa aratambũrĩkanaga ta mwanake wĩrutĩire mũno ũhoro wa kũnyita nyoka ciĩ muoyo na gwĩka maũndũ mangĩ marakenia ona thirikari. Ũcamba ũyũ nĩguo waheithirie Eston wĩra rũhonge-inĩ rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS, kũrĩa arĩa marutithanagia wĩra nake mamũgathĩrĩirie ta mũndũ ũrarĩ na kĩo na mwendi kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Eston tũrarutaga wĩra nake nĩ ateithĩtie community mũno na KWS kwa jumla na thirikari kwa jumla ũhoro-inĩ ũcio wa kũnyita nyoka nene mũno, kipawa gĩtarĩ na andũ aingĩ, na acinyita tukahota gucitwara thĩinĩ wa park citũ ta Donyo Sabuk na rĩngĩ tugatwara Badea. Nĩ mwanake ũrarĩ na bidii mũno, nĩ mwanake ũrarĩ mwathĩki, na nĩ ngũhoya anake arĩa twĩnao itũ matũũra-inĩ arĩa mena ipawa ta icio makeyumĩria nĩgetha tukahotaga gũteithania nao thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa gũconserve nyamũ, tondũ nyamũ ici nĩ citũ na Ngai aciũmbire nĩgetha tuikare hamwe nacio. Arata na andũ a bamĩrĩ makĩgathĩrĩria wĩra wa Eston, kũrĩa maugĩte onao matirataũkagĩrwo ũrĩa arahotaga kũnyita nyoka na itimũgurarie. Nĩ twanyitire ũndũ na mũmako kĩnene mũno na kũrigwo atĩ nĩ kĩeka mũndũ ũrarĩ sawa, ona tũrarĩ na gĩikaro gĩa cousin muciĩ na ugĩte nĩ egũka, nĩ twamakire mũno tũkĩrigwo atĩ kaĩ gwathiĩte kaĩ gũthiaga atĩa nĩkĩ gweka. Nĩ tweyũririe ciũria nyingĩ mũno, no after wa kwĩyũria ciũria nyingĩ nĩ twerire Ngai ahorerie ngoro citũ.
Riu muingi ukihoywo kumenyerera nyamu cia githaka amu ni utonga kuri bururi. Kuma kwi sekta ya nduthi akaingirwo nyitaini wa nyoka akanjia kunyita nyoka na agathi ugaga faulu akoyo ni KWS turauga kiu ni kiheo ta family tondu hatiri undu ati ungiuka ati tugete ni kaundu kage karahuthikaga aca kiu ni kiheo na Ngai agakimuteithia o nginya riu gukihuruka gwake. Kimani arakuire ari na ukuru wa miaka 24. Mundu kuigua ati ni aturwo ni mutwe o uguo na akoma thibitari na ndaika ya muico kaigua ni ahuruka ni undu wina kieha muno kuri family ona kuri arata koguo Kimani tukoretwo twi hamwe as a brother. Ngai amuige kuu aigaga theru na amuhe kihuruko gitathiraga no theri wa hingo ciothe no mutheragire arohuruka ohoro ngutuike guo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kadundu Kiharu County ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Atwarithia a nduthi mahoetwo gukorwo na umenyereri na gitio kuri ahuthiri angi a barabara. Ihoya riri riikitio igongona-ini ria mathiko ma John Nyangi Muiruri uria uthikirwo umuthi kwao mwena wa Gatundu ya muhuro. Nyangi akuire muthenya wa Kiumia thutha wa kuguthwo ni nduthi akiuma kanitha. Nginya miaka 2 mihituku Nyangi ari muruti wa wira kambuni ya Inooro Media Services ruhonge-ini rwa ugitiri. Arakuire na ukuru wa miaka 85. Na witekere muthenya turoto gukua ri no muhaka tugakua no gukua gwitu ri tutiagireirwo ni gukorwo tutuika a gutura tukithie na mbere na gukorwo kia tukigana kumon no twagirwo ni kuoya kahinda ga thiku 2 ga gukorwo tukimon na thutha wa thiku icio 2 ri tukorwo uturo witu kiambiriria no thie na mbere koguo kuri family ri kahinda ga gucakaya ri mutuike ga gukorwo mukioya no thutha wa gugicakaya ri ti uturo wanyu uture hau no muhaka uturo ugithie na mbere tondu hari na uturo thutha wa umwe wanyu gutkwetika wa gukihera. We always remember that special smile, that caring heart, that warm embrace you always give us. You being there for mom and us through good and bad times, no matter what. We always remember you, Dad, because there will be no other one to replace you in our hearts. And the love we always have for you. Goodbye. Grandfather was a man who had similes to brighten our days, who always made us feel good with his own words of praise. And what is more, he knew what to do to make wishes come true. He was our lovely grandfather. Rest in peace, Kuka. Nyangi alikuwa anapenda familia yake sana. Na anapenda bosi yake, na bosi yake German na Mrs. walikuwa anapenda Nyangi sana. Wacha niseme tu Royal Media fraternity yote, members wote, Nyangi alikuwa anapendwa na Nyangi alikuwa anapenda kila mtu. Na uwezo kuwa na shida Nyangi ajaribu bila anaweza kutatua. Paka hakikishe amekusaidia vile inatakikana. Na twambe tuikirie oro hanini tugicokereria tugukorwo twi kuria iharo-ini citu. Mundu gwitwo John Katawanjohi ni atuhaririirie riboti tiganite cia mathako. Guko tukimenyithia mathako ma cukuru cia primary haria makinyite cukuru cia secondary na junior golf tournament. Tucemanie thutha wa ndagika itari nyingi. Shabiki.com is all about jackpots.
live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sinashara na nuthu na ciaha ndani umenyaga nĩ ithaa rĩa irio twa gĩtheri. Ndĩrenda tũthondeke pepper steak. Oho nĩ tũkũmĩserve na naans na creamed spinach. Irio ici nĩ ciarugwo no bacĩrĩri mũnene mũno nĩ ciangenia. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogorire nayo na turacokeria mwathani ngatho riu title cimite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kuria karia yako na ihenya na kuthomera Jordan College Thika. Rino turakurio apply thini wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia ndothe kwigwatira githomo gya kimabũrũri. Twina makiria ma kothi 80 cia diploma na certificate. Hitukie ni thirikari iria ni catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes, na ingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Wow, Joy Max Mwevoko. Tuge Joy Miras ni marato esiririe tuonde ngima nebe. Eni uguo, todo Joy Millers Limited, magweciretie na miena yothe. Joy Max Mwevoko, na raha premium iria yoikaine ta kabagara. Riu ire dukaine hakuhe nawe. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortin Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortin Doom, Kenya's #1 choice. Ni mbeca turatũmĩirwo kuma Rũraya. Ici ni cia kiama. Atirĩrĩ, wathi gũkomia mbeca kiama-inĩ kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria ngururi phase 1, ũrĩa makutano. Thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Ni maĩ gũkĩrĩ. Ndiĩte tudidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte nguruni na arĩa magũrĩte makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ no menya ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtige na nĩ ma nĩ kwega. Ni kwanja mũtu arĩa kwĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biga kĩrĩ 380 tu. Na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ni ciana itikana morie ndagima makiaga mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Novi.
Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muriega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho muno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩ wĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, no ũgũre eka 2, no ũgũre eka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of our jelly na the best of our cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of our jelly na the best of our cream. Na tuthimwe kwa mwengine iharo-inĩ citũ kũrĩa tũramanyithia atĩ mathako ma kĩbũrũri ma thukuru cia mũthingi nĩ mambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Machakos thutha wa gũkorwo marũgamĩtio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Mũrũgamĩrĩri wa mathako maya Nerea Olik augĩte maracokereria no cindani mũnene amu arutwo nĩ makoretwo makiharĩrĩria ihinda rĩu mathako mararũgamĩtio. Akĩhingũra mathako maya ma thikũ 4, mũnini wa gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi orĩtie arutwo mahĩmbĩrie mathako, akiuga mathako nĩ marĩhaga. Kutoka uga huu ambapo timu ya Bosa tulikuwa tunacheza na Kisumu Day ama KD, kisha baadaye kisha uama na vile vile tuko na Malenga Limbukeni katika Daniel Kirago wa Muthaiga Golf Club ni watongoretie muthenya wa mbere wa mashindano ma Faldo Series, arũmĩrĩirwo ni Elvis Muigwa wa Kiambu Golf Club na Dennis Gakuo wa Thika Sports Club. Mashindano maya mambĩrĩirie ũmũthĩ na magũthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 3, makirehe hamwe athaki 62 kuma irabu ciothe cia golf club cia golf gũkũ bũrũri-inĩ. Magayanĩtio na ikĩro cia mĩaka, tũmwana twa mĩaka 12 nginya 16 hamwe na iretu, nakĩo gĩkĩro kĩa mĩaka 17 nginyagia 21 magĩthaka gĩkundi-inĩ kĩmwe.
na gagucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kwirorera mohoro ma Inooro TV. Hau niho tugutirira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi, muthenya wa juma, mohoro ma Inooro thaa 3 na itanamba kuinuka. Ni wega gukenerera mundu riria arakungwira undu no muthi ni birthday ya mundu wetagwo Triza Karago. Happy birthday Triza Karago, gero kuongerera miaka mingi. Na oho mutorito na njira cio kogwito Stanley Kinyanjui aranjira shosho wao ni arerorera mohoro ma Inooro TV. Na oho ngeithie muthuri wetagwo Jeho wa kuma kuria Catholic ya Rironi mwena wa Limuru. Hatikire ndungi ya inotu kumwega tucemanie kiumia yokete ni njitagwo Jabi waja wa mutorito na njira cio ni Stanley Kinyanjui. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia Nikasio Jomo Njeru Joka kionekanire mweri wa Septemba. Ni mweri wa tiri Faris Jokana Akulina Gicuku. Ni muthuri wa Mildred Bosho na nitho wa Kevin, Hilda na Obadia, Edwin na Teresia, Iluminata na Dennis. Ni guka wa Curtis, Joy, Austin, Natalie, Sophie, Nathan, Nevan na Winnie. Are mama na murata wa andu aingi. Family na rata maracemania gwake mucie Kimuri Village, Lunyejes, County kwabiria thaa 10 cia hwaini na ACK St. Max Church Westlands kwabiria thaa 11:30 cia hwaini. Mwiro karutwo Kieni Mission Hospital muthenya wa gatatu mweri 14 mweri wa kenda thaa 3 rucini. Igongona ria mitha rigakorwo gitare Catholic Church thaa 4 rucini. Thutha mathiko marumirire gwake mucie Kimuri Village, Lunyejes. Huroka thayo Nikasio Jomo Njeru Joka. Nimukumenyithio gikuo kia Grace Nyagavi Koine ni wa Kamunyoge Ting'ang'a Kiambu. Ni mwari wa tiri Koine Kifuthu na Emily Kamwende Koine. Ni nyina wa Edward wa Weruka na Rashid wa Britain, George Koine wa Ruiru Murera na Ann Kamwende Kimara wa Ruiru Murera. Ni shushu wa Judy wa Njiru Koine, Edward Moita Koine, Billy wa Shuma Kimara, wa Ngui Kimara, wa Njiru Kimara, Mimi Kimara, Kimani wa Weru na Wanjiko wa Weru. Ni muthoni we wa mutigaire Edward Moita Njoroge. Nyecera wa Mary Jerry Koine. Mwiro karutwo KU Motere Thika Road muthenya wa gatatu mweri 14 mweri wa kenda thaa 3 rucini. Igongona ria mitha rigakorwo Holy Rosary Catholic Church Ting'ang'a thaa 5 rucini. Thutha mwiri hurukio gwake mugunda-ini Kamunyoge Ting'ang'a. Gikome thayo Grace Nyagavi Koine. Nimukumenyithio gikuo gia Stephen wa Bogomwai kwao ni Jengo Village, Mathari, Nyeri. Ni mwana wa tiri Mwai Murage na Njeri Mwai. Ni muthuri wa Winnie wa Geshi na Susan wa Geshi. Ni ithe wa Ruthu Muthoni, Lahabu wa Ngui, Jackson Gikuya, Jane wa Ngari, Rose wa Tetu, Paris wa Jiko, Beth wa Njiro, Teresia wa Boi, Patrick Mwai, Benson Kimotho, atiri Esther Jerry na Moi wa Bogo. Maseraniro na Wanjira, atigiri wa Njohi, Jeshu wa Ngui, Kariuki na Kamau. Ni guka wa aingi. Andu maracemania gwake mucie Jengo thaa 10 cia hwaini mahoya na kubanga mathiko. Mwiro karutwo Consolata Mathari Hospital Mortuary muthenya wa 2 mweri 13 mweri wa kenda thaa 3 rucini. Thutha igongona na mathiko ni gwake mucie Jengo kurigania na Eunice Primary kwambĩrĩria thaa 4 rucini. Uhuruke thayo Stephen wa Bogomwai.
Tukumenyithio gĩkuũ gĩa Simon Maverick Gachode Doga wa Kagemi nĩ mũrũ wa atĩrĩ Joseph Doga Gachode na Penina wa Mathwe Doga nĩ mũthuri wa Hana Muthoni Doga nĩ ithe wa Margaret wa Macharia, Joseph Maina, Victoria Wanjiro na Christine Nyamwitha nĩ ithe Muthoni wa Jack Macharia Kaguru na Penina Nyathira nĩguo kawe wa Ann Muthoni Sweetie Kaguru Mwangi, Zipora, Simon Maverick, Ann Muthoni Kanayaya na Ann Muthoni nĩ baba ya kerĩ wa Melissa Moya na angĩ. Mwĩro karutwo Marsh Funeral Home Jumatano mweri 14 mweri wa kenda thaa 3 rũcinĩ. Mitha gakorwo St. Joseph the Waka thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kagemi gĩcagi. Ũroma makwega kuraga Simon Gachode Doga. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nitutete makinya ithuĩ tũrĩ atumia ũrĩa tũratara airĩtu aitũ na airĩtu aitũ magate makinya. Gĩtũmi kĩa tũhũthĩre cream nĩgetha sauce itũ ndĩgakorwo ĩngagatu. Ririkana ĩna nyanya na tomato paste. When somewhere near Salinas Low, let us trip away, looking for a home. Mix mama. Sawa. We mama boy. Angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Kuria career yako na ihenya na kuthomera Jordan College Thika. Rĩu tũrakũria apply thĩinĩ wa intake ya September 2022. Jordan College nĩ marahotithia andũ othe kwĩgwatĩra gĩthomo gĩa kĩmabũrũri. Twĩna makĩria ma kothi 80 cia diploma na certificate hĩtũkie nĩ thirikari iria nĩ catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills.
arutani aito the top class gutigirira arutwo nimegwatira practical skills tofundithagia kovita mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Gethorai, Limuru, Thika, Nanaikuru, Kanohore Dimo, 0707 490 390. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Leo nataka bagara kaderi kuna nginyagia Joy Max Mweboko. Gwata nitaazo sene wa mamu kumata. Wow, Joy Max Mweboko. Tuge Joy Miras ni marato esiririe tuonde ngima nebe. Eni uguo todo Joy Millers Limited magweciretie na miena yothe. Joy Max Mweboko na raha premium ĩrĩa yoĩkaine ta kabagara. Rĩu irĩ duka-inĩ hakuhĩ nawe.